Nayo thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yambĩtie mũbango wa kũhe arĩmi mbegũ cia kũhanda rĩrĩa mbura yonekete yambĩrĩirie kũringa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gavana Cecily Mbarire nĩwe wambĩrĩirie mĩhang'o ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro James Gatimũ aratarĩria. Arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ maamũkĩrĩte mbegũ cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya kaunti iria mekũhanda rĩrĩ mbura ĩroneka yambĩrĩirie kura icigo itiganĩte. Gavana Cecily Mbarire augĩte ekũnyagia mbegũ tani 200 kũrĩ arĩmi 100,000 icigo-inĩ cia Manyata na Runyenjes, rĩrĩ icigo cia mbere rũgongo na mũhuro ikwamũkĩra mbegũ mũthemba wa ndengũ cia Western. Twĩ ava ũmũthĩ kwambĩrĩria program yetu ya kũvecana mbegũ ĩrĩa twĩtaga Karinda na mbegu, na twoka kũvecana mbembe na ũmũthĩ gũkũ Kĩthĩmu nĩ twava arĩmi over 15,000 arĩa tũkũva, na mwe already nĩ ave over kĩndũ 12,000 13,000, na tũrera arĩmi mũndũ wothe mbegũ ya kũrĩa mũgũnda waku rĩ nĩgetha ũvande kũu, na arĩa mocaga makathiĩ kwendia tũramera matikendie. Vanda gwaku wone mbegũ mbega, wone mbembe ũngĩteithia mũciĩ waku nacio. Na nĩ tũva arĩmi 100,000 nĩo tũkũva mbegũ ino, which is about 200 200 and tons of maize seed. Arĩmi aya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga nĩ mbegũ ikũmateithia handũ hanene na oho ikũmahonekeria mbeca cia mũhuko, kuona mbegũ matuka-inĩ ma indo cia ũrĩmi itiragũrĩka nĩ thogora kwambatĩra. Tũrarĩ na thĩna wa kũvanda mbegũ tondũ tũtirarĩ nacio, na mbegũ gũkũ irauma 1,000, na rĩu nĩ twabewa mbegũ, koguo nĩ twavota gũsave mbegũ, na mbura ũguo yambĩrĩrĩtie kura nĩ tũkũvota kũvanda mbegũ ĩno tũtarĩ na thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ tondũ nĩ twabewa mbegũ ĩrĩa tũgũthiĩ kũvanda. Ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ngenete mũno tondũ nĩ naũka gũkũ kwĩ Gavana Cecily na navota kũgĩa mbegũ ya kũvanda kĩmera gĩkĩ. Ndirarĩ na mbegũ ya kũvanda no ũmũthĩ nĩguo nakena tondũ nĩ nagĩa. Niĩ nĩ kũndeithia tondũ ona nathiĩ na vanda kĩrĩa ngaketha kuo nĩ ngavota kwendia ngĩe na mbia iria ngavota gwĩteithia nacio na mbote kũgĩa gĩa kũrĩa. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa arĩmi kaunti-inĩ ya Embu Patrick Njerũ erĩte arĩmi kwambĩrĩria kũhanda mbegũ ciao, kuona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya kuga mbura nĩ njiganu ya kũhandĩrwo. Kwĩ arĩmi maraũria kana nĩ mavande mbegũ thaa ino, kana mbura nĩ mburu kana ti mburu. Tũngĩenda mahakikishĩra kwamba mbura andũ a hali ya hanga arĩa mekaga weather forecast nĩ atuĩru mbura nĩ mburu, na kwĩ ũndũ tũraĩrĩtwo vau mbere atĩ mbura ti mbĩganu no ĩrege kwĩgana kana ti nginyu kĩmera, na nĩ maracokire ma revise forecast ĩyo yao mauga mbura nĩ mbĩtĩkĩru na mbura nĩ ĩthiĩ na mbere, koguo arĩmi matigeterere mbura ĩngĩ, twĩrĩtwe mbura nĩ nginyanĩru na nwa mavande. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo.